Muingi kuma matura matiganite kaunti-ini ya Kajiado meyumiritie kwamukira motungata ma urigiti wa mahindi utari marihi mwena wa Rimpa, amwe yao magitariria thabari ndaya matumaga makimathia motungata ma urigiti. Gani hakuna mambo ya mifupa mpaka watafute hospitali zilizoko nje. Tuseme kama ile iko pale South B, na tukaona nyingine iko hapa chini ya Rimpa pale chini ya mifupa. Ikawa sasa tumepata hii, sasa tukasema acha tuangalie hii. Kaji ilikuwa amepeleka mimi makaji, lakini makaji nala siku tatu ndio watu mimi kuleta pale. Na kwa haja kupitia makaji kuna matibabu ya kutengeneza mifupa. Ni thiini wa kambi ĩno gũkũrĩkanĩte atĩ nĩ gũkoretwo na kwambatĩra kwa namba ya arwaru a mahĩndĩ, amwe yao marĩ na mũrimũ wa marũngo ũrĩa kũringana na ndagĩtarĩ Francis Kithae ũcũngagĩrĩrio nĩ indo ta mĩrĩre, heho gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ici mũrimũ ũrĩa tũrona mũno harĩ aikaria wĩikaro rũrũ wa Kajiado nĩ mũrimũ wĩtagwo arthritis, na mũrimũ ũcio kwa thaici arwaru aingĩ mena thĩna ũcio na nĩ wongererekete in terms of numbers. Mũno kĩrĩa cause such a condition nĩ one lifestyle in terms of kĩrĩa tũrarĩa na mawĩra marĩa tũrakorwo tũkĩruta, na mũno kwĩna mĩthemba ĩrĩ ya arthritis which is common mĩena ĩno. Wa mbere nĩ osteoarthritis, wa kerĩ nĩ gout arthritis. Oho wagi wa thibitarĩ hakuhĩ ta mwena wa Ngurumani kũrĩa thibitarĩ yao ĩrĩgĩte gũthererio nĩ kĩguũ gũkĩhingĩrĩria aingĩ kũmathia motungata ma ũrigiti. In terms of access to healthcare, it's quite horrible because you'll find you can go like 20-30 kilometers without seeing even a health center. The only facility that we found in Magadi is a community-based hospital that it's part of the CSR from the Magadi Tata Chemical. So you find the bigger population of around 16,000. All of them rely to that hospital and they only have the basic medical services. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rimpa, Kajiado ya rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ.